turorete kurekereria directi ino ya uteti bururi-ini nigetha twarie cia urimi tugukorwo na muthuri etagwo Hiramu Mwaniki ni wa kuma kuria bururi wa Kigumo kuria county ya Murang'a. Mundu rauga atiriri President Uhuru ndakarekie muruthi ona umwe no gwakinya ni hindi ya kura otoguo Muriithi wa Kagai woiga amere o mundu athie tetere kuri wananchi wedaka nekane akienderera uriku kana uriku gwakinya ni hindi ya gwetha kura amere thie Kiambu gethe kura thie Kirinyaga gethe kura thie Kitale gethe kura wiyethere kura na njira ciaku hau ucio na mbothe kabisa ucio era-ini gatagati ka na ndakaume hau na Kenya andu marumirire hau na Uhuru athikiriria ara tiga tukonia nditumenete muno ndi njirungi twagiago ni tukonia tu Uhuru agirio ni gukinyira hau ndagutirio Uhuru angira Raila uthio kethe kura na Ruto athia gethe kura kungihorera kuhorereki na Kenya ni metikira Kenya mangitikira mundu uria gutuika president ni sawa uria gutuika opposition ni sawa no te kuhinyiriria mundu uria onge ucete bururi wa muhinyaniririo ucete bururi haya mundu rauga atiriri kama tondu manifesto ya Jubilee yari ya Uhuru na Ruto ri maundu maya maga kuhinga ri Ruto akarugama na ihoto irio kucia kuga ni mahingiria uria merire Kenya na Kenya magithurana mathurire andu eri twathurire Uhuru to koguo achievement ciao ni macie failures ciao murigo cio no wao agoka kwiguthia andu ati Ruto ati ni turahingiria na matihingitie na twamathurire me kindu kimwe mbere andu magire ni mundu ucio araria uguo agire ni kumenya atiriri president wa Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta sio Ruto na mundu uria aratongoria bururi wa Kenya ni Uhuru ti Ruto ni athie uria arero na ateithiririe president munini wake uguo kuthiete riu uguo kuthiete ri Uhuru makagaithania na Raila magaikia Ruto kando Kenya ni marona Ruto ndari undu angika uguo mundu arenda gucokia rui mukarori agirwo ni kwira Uhuru athambie nyumba yake gutire hindi managing director na deputy managing director gutire hindi deputy managing director wa company angetuika ati managing director ne athukia company ati nake deputy managing director ne akuwa muligo ege Muriithi wa Kagai tukirekereria ri uhoro uyu wa handishe kino referendum BBI ni gukorwo kiariririo na ndocio ni marongereirio ihinda no mwe wa maundu maria monekanaga hihi tamarendwo muno ni uhoro wa giti gia prime minister yiwe na mahinya ugacoka gwatuika ati riboti ria yaumire Bomas tio riu ni hindi gukeria yo mbere ndurite njugite atiri bwana Kamau ngari njeru heo ndereba kuruti nikaba ngari nguru ina ndereba ena experience ni atenderenda kuga atiriri katiba ira ya twathondekete 2020 yari sawa matereba nimo baya riu na nyamu ici turauga tuthondeke BBI kana tuongere ite cia prime minister as long as Kenya atongoria mambara uguo ri kurarwo mbara guti hindi gukagira njuge namba imwe kindu kiria kithukitie Kenya muno ni ungumania na riu turariria uhoro wa BBI uhoro ucio wa kuongerera ite hati handu kwandikitwo atiriri mundu wothe ekunyitwo na ungumania tondu ni Kenya njeru turanjiriria kana andu aria manyititwo na ungumania mbere Kenya eno njeru ya BBI ya referendum ndugetikirio ori kurugama Kenya number 2 guthie na mbere andu aria maganyitwo na wici makoho maica korwo ni turaria ndeto ta icio ni tungiranyita uria kurero undu wa mbere undu wa keri bwana Kamau BBI ri tondu mbeca no kwanango iranango ni mangaba na kuria na BBI no etiri undu iraria uhoro wa kugitira mbeca icio twathondeka guku national government kwaga mbara nigetha kugia universal confidence no thina uria ukuria county guti hindi twanina njoke juria atiriri na tondu BBI ni ngaithiri cia kurehe thayo bururi ikinjega atia angikorwo twagaithio uyu twarehe thayo bururi
twaingata uria tugacoka kuthi gugeithia uria ungi ningi turaga wira ucio wa kuthiuruka kithiururi uguo ngauga atiriri BBI ira twaragiriria uhoro ngaithi ira twaragiriria no icio ira ndaugaga mbere ri andu maregaga tukonia twaregaga riu ngaithi icio riu ni cirathukire ona itingi mundu gwitigiti na njira riu ona ndungimenya Kenya ithiite na atiriri wa Kagai ati twageithio uyu twaingata uria riu muthuri akingata mutumia ri ni hakoragwo hena itumi gire tiguo mundu ndaingatagwo ro uguo akona gitumi andu ona atumia makingata uyu ni maingatikaga angeingatika uyu maraingata angeingatika maraingata utangingata angeingatika maramaingata no wira magiko makimuingata maniki magiko magitigira ki yake 2008 ndari ruraya ndokire guku kwage haro ngitumo ni ndona guku tugerie guthondeka economy ya thuka na nindaririkana tugicemania na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka vice president Mwambala accidentally niona tutioide akienda kunjuria tondu ni araigua nyumite ruraya akienda kunjuria ndirona atia ngimwira atiriri siasa ici cianyu na mwai wa Kibakiri tigai guthaka na Ruto manyitanite na Raila ndo acio ni dangerous riu Kenya siasa irugamirire mwena ugwito Raila na mwena ugwito Ruto ndugathake na Raila na ndugathake na Ruto riu haha ri haroneka umwe wao niwe ukayukia wathani Ngai atukinyeria Raila versus Ruto gutingiumira wa gatatu no kumera ugiuka ahorerie no kumera wa gatatu no mundu ucio wa gatatu ri ni ukwenda kumenya ati gukorwo ukirugama giti gia president ni wenda gukorwo na mbeca nyingi muno mundu ucio wa gatatu na mbeca icio nicio iraga ucio wa gatatu na no ni akarugama gugakorwo na wa gatatu na wa kana wa gatano no mbarathi ni cigana ni gire tondu giti giki ni kirenda thendi ona ndaririkana etagwo Echesa uria wari minister akiuga ko ndio agana bilioni aga magana meri riganirwo na giti gia president Uhuru ndagakorwo na uga ndakaiguika ni akaiguika ni kimbeca tondu kirenda mbeca no uguo riu guthiite ri president handu hatikaini tondu hindi iria athire magithiuruka na Ruto Central na ni undu wa ndeto iria cia higire na urumwe uria wanyitanirwo ni gikuyu gia Rift Valley na gikuyu gia Central ri andu ni magire ngoro cia andu ni cietikirire Ruto na cietikirire Ruto tondu nie tani mwenyewe 2013 giti gia Kirinyaga ndakioete na ngiario gundirario horo wama nie ndwende njirogi ni mundu njitigiraga tondu guti mundu wa gutura thino Uhuru okire akira andu atiriri Kirinyaga akimera nindiramenya kuna tongoria ukuma ange matariega na riu ndamuthaitha ndamwira kimundu giki ni Raila kimundu giki ni gigutuma tuho riu atongoria akwa kana mariega kana matariega turirai yothe hindi ona ni ndirera andu atiriri ngavana ri hati handu arokira kura national government kana ni ku impeach president no tondu na andu matiari no menyo cio andu makiigua ati twaga guthurira Uhuru andu ayake ni ekwoho hindi oni Uhuru maroho nao na Ruto andu acio Kenya ni yanyitanire muno kumagitira matikoho riu ngoria Uhuru ngamwira atiriri andu acio tondu ni agikuyu ni magire kaundu ka Ruto ukaruta kaundu kau kona hinya na kurenda kihoto arute kihoto kirahuthirwo na muingi Kenya hau ukinyite ungia kuhuthira kihoto ni ukuona thina naguo gwiciria bururi uyu ri na kenjaria riu ndingitua gutara president ingimwira tuguthikiriria muno ni kirona ndiraria ingimwira atiriri ta wiyuria atiriri we ni uronire haria mwarutanirie na Raila mugiuka nginya gukianjiria kwira na nyamu ici cietagwo tiararanga na riaka mwingi ugiuka ukinyita Raila mbaru nake Raila akianjiria gutwara andu akimera matangasa na ithu tugatangasa mekona tugekona Raila thire oguo nginya ndagika ya mwisho wakiapisha tondu aria kithweri na gikuyu tutaapisha na wathiite oguo gwatukano ndeto icio ni ciari njega na hindi yori kuri andu marera Raila kapo ka ngumu marera Uhuru nake ka ngumu tukiuga atiriri mwaka ngumu
mwatukania bururi uyu tukiuga atiriri Raila ni magaithanie na Uhuru ndagika ya mwico Uhuru akiona njireo na Raila akiona njireo njira Uhuru atiriri andu acio makugiragia kugaithania na Raila ri ni gukuhitithia makuhitithagia andu acio nio me mbere yaku riu nio riu marakuonia njira nio marakuonia muhitanie na Ruto ndagika ya mwico tugacoka kuthi kwetha kihonia gia gugaithania na Ruto kai tutangihonia oro riu tunaho mai handu ha murimu tweterere wingire mwiri tutingiunina haya reka turekie direct Timothy Thiaka kuma Kabare kure Kirinyaga arakura ndukore muno no iciria maundu mega na county yanyu ya Kirinyaga ano ndo nagweta ngige na kona ngige Kirinyaga no itio tonyete muno cikuria ngirire faine ni na riu thina uria uho bwana Kamaugira kengweta ici tondu ni tutoina bata muno mangava naya matikare thi macirire ngige matige gucirira BBI maikare the mechiri horo wa ngige ciaria bururi wa Kenya ciaria mimera yothe Kenya ni ngaragu tukugia riu BBI ni ndu maracirira BBI ti mundu arami oppose guti mundu araregana nayo riu marathiuruka kwananga mbeca nacio ngige riu tangava na Kirinyaga ngoro ngige ire andidai na kena gukaga megai haya we ati magana kuma Kawa West Kamau urehage andu ta acio ni ndehaga andu othe na hindi ria ngoria ciuria ni ndikoragwo mwena uyu kana mwena uria aca tondu mawatho na mitaratara memerekie ni irarega ngorwo ndi kundi ino kana kundi iria na riria ngoria kiuria andu atangatanga rimwe makenaga ringi andu akire weke magakena ngona message ya ati we Kamau mutheu matangatanga we Kamau mutheu makire weke aca ni ndikoragwo mwena ndi tafadhali ni ngoragwo na kiria ndenda uge horo Muriithi wa Kagai na guko kwanyu hatire kundu kunge kuna ngucanio ici uroigwa cia kiuteti gutire kundu kunge ukaigwa tangatanga kire weke tiga county ici cia haikomi ici Ngai aheire ni no njirire andu Kirinyaga atiriri nindi mwendete muno na nikio njuka Kirinyaga na ndikindi gauma Kirinyaga na ni ndi mutongoria wa Kirinyaga namba 1 na mutongoria wa Kenya namba 2 cia kinya cia Kirinyaga tugaciecira cia kinya cia Kenya tugaciecira neguo njoke ndimere nie ndikoragwo na thina ona korwo ngavana wa iguru o uguo roiga ku mundu areciria utangatanga kana ukioreka nie ayuciko huko tariu ngavana ngihurira thimu anjire kuri undu ndaigua wagweta na no nyende tuikare thi nake ndingithi guikara thi nake tondu ni ndirakura na kungurania ani wa iguru na kuna ngurania ngavana wa Kirinyaga no thie ni undu ni ngavana wa Kirinyaga ngaikare thi tondu ni andu a Kirinyaga ndirateithia o uria ndirauga atiriri tukurane ngurania Uhuru wakorwo we ni uramena Uhuru tondu utangatanga ukurane ku muna muhe Uhuru gitio tondu Uhuru no president of the republic neguo ona deputy president William Ruto wakorwo ni uramena Ruto ndugitie office ya deputy president thegio Muriithi wa Kagai nderwo ni waria wega na waria ma ndero ngugethia ni MC Gadson ajira muthuri ucio era president uria kuri amwira ma Kamau uguo Kagai auga neguo andu aingi mari mwena ucio wa Ruto murungarauga huyo mzee ako chonjo debate ilikuwa sawa ilikuwa neutral thegio muno ni tondu wa guka na no ndigweta ringi twaria macio na mange maingi ngatho muno bwana Kamau neguo thegio muno etagwo Muriithi wa Kagai ni wakuma kuria kundu gugwitwo Kirinyaga reke ndereti ndimikinyie hau ni kugeria kunene ati gutwarithia ndereti ya muthemba uyu na mbere o ringi nie ndi haria muri na andu ayo othe ni ndimarehaga na ni arata ni andu ngukimenya kana ni tagataga kana ni kiereweke ndikoragwo na mundu ati ngwenda kana ngomena acha ni mundu oke orio ciuria na acokie ciuria toria muingi urenda njigwa gukiro yanagiria kayo na kogithagio karia karania ona twacokereria tukorwo na Hiramu Mwaniki wa kuma Kigumo Murang'a County tukoria uhoro wa macani na kahua he mbeca cierirwo arimi a kahua ciringi bilioni 3 ni cioimire na ciagirwo kuma na njire hana atia maundu macio nimo tugukorwo tukiaririria kugucuria cianyu na maoni ni ciuke kwa wingi namba ya SMS ni 22488 jetagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kuma gwo twambe tucanja mukerucine